Mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe urajirorera ndiguku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Ni kande yathiete guthitangana ati kamuchongo kau gekirwo guo niki ati tondu ni gakorwo kare kinui na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri toguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuokire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ni mogeithio ni mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Hey,
wendi wa ngoro yakwa Ngai kĩambĩtwo yakwa tahana Yewona makĩria gĩkĩro kĩngĩ Ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ndeithia ndikanariganĩrwo Ngai Ona ndikanĩime nyũmba-inĩ yaku Yewona makĩria gĩkĩro kĩngĩ Ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ndeithia ndikanariganĩrwo Ngai Ona wangeria gĩkĩro kĩngĩ mũtũrĩre-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ndeithia ndikanariganĩrwo Ngai Ona ndikanĩime nyũmba-inĩ yaku We wona Wangeria gĩkĩro kĩngĩ Ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ndeithia ndikanariganĩrwo Ngai Ona ndikanĩime nyũmba-inĩ yaku Thank you sana mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya Nĩndakũgeithia harĩa hothe ũranjĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ nĩnjũĩ nĩ ũgĩkenete na nĩ ũkoretwo na mũthenya mwega kuma rĩrĩa tũkwĩrĩganĩte nawe thaa thita na rĩu nĩndacokereria rĩngĩ na mũndũ gwĩtwo Bishop Gĩtonga na Gĩtonga nĩ Bishop ũrĩa tũkoragwo twetereire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩakinyĩte gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩgetha akwĩre ũmenye ma nĩ tondũ ti ahunjia aingĩ meraga mũndũ ũhoro wa ma no ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtonga akwĩraga ruta wĩra na moko maku tiga gũtuĩka gĩtango kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩkĩo ndenda ũthiĩ kũrĩa YouTube nĩ tondũ nĩkuo twĩ live na nĩ njũĩ Ngai wa muonia gũkũrathima Sky Cable TV Kenya kũrĩa live YouTube nĩkuo tũrĩ na no ũgĩcoke nginya FB bado tũkĩrĩo nginya FB ũrĩa ũtakũhota gũkorwo agĩkinya kũrĩa no nĩ njũĩ no ũgĩcoka ũthiĩ kuo nĩgetha ũtũ-subscribe ũhoro ũyũ tũgũkĩaria na Bishop Gĩtonga ũikare mĩtambo-inĩ nĩgetha tũkĩigue ũrĩa tũkĩiguaga rĩrĩa tũkĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Bishop. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Rĩrĩgana nĩ tukĩrĩganĩte we tuanĩtwo mũno rita rĩrĩ tuanĩtwo ndĩrakuona kũndũ ũgocithĩtio kũgocithio ira nĩ matwĩta na twaringa rwĩmbo we twaina biũ na ndũnariganĩrwo nĩ gũkũ na ndinĩrwo nĩ gũkũ na ĩrarĩ TV nene biũ TV nene ya mũthuri ũrĩ ho ũratũragĩria ũhoro wa Skiza Ngai na nyamũ ya Ngai nĩyagũkenirie kawĩingĩragia mbeca cigana mũndũ ũyũ nĩ tarĩ rita rĩrĩ ndĩronirwo wega aya nĩkĩo ũmatetagĩra nĩkĩo igire ndarũgama nginya kũu rĩ ndaugire mũthuri mũthuri wĩtwo Macharia SK Chairman ma nĩ wekire wega nĩguo tondũ nĩ watũrĩire tũkĩhota kuona kanyamũ rĩu tũrakĩrĩ gwake nĩ aragĩtwĩtĩte mũthuri ũcio wa Skiza na tũrakĩringa rwĩmbo na mũraringa rwĩmbo tũrĩ kũrĩa na DJ gwĩtwo Thimairo twathimaire biũ mwathimairo biũ na nĩ ndĩraiguire harĩ kaũndũ ũragwetire ka mũthuri wĩho ũyũ wa Bibilia mũthuri wa ũyũ wa Bibilia na nĩ njũĩ andũ Sky Cable TV no metereire kaũhoro kau arori Sky Cable TV anga nĩ Dioterebe kũrĩ mũthuri wĩtagwo Dioterebe na Dioterebe nĩ ndamũheanĩrwo ake Sunday na arĩa magocaga live nĩ marũmĩrĩire ndĩ kũrĩa gwa DJ Thimairo rĩ na kuona ndĩrakĩgwĩcia andũ marute wĩra matie ũikara DJ nĩ akĩnja ndĩmũringĩre kĩama ndĩrakĩacoka atio akatwarike kĩama ona nĩ ngũgĩkwĩra ũguo oi ndĩraiguire waheana karũgano karĩ nĩgetha ũmenye ndĩrakũbuataga mũtumia ngamwathiĩte na gũkĩna ngobu na andũ a gũkũmenya ndũĩ Matio holo cio DJ rĩ nĩ ndĩramwĩrire kĩna ngobu nĩ mũndũ wathiĩte akarwara mũno akahoteka akaruta mũhũyũ andũ magathi mangoro magathi nĩ mũtumia andũ akahoteka akaruta mũhũyũ akaburithiria mũico
makahunjia makaigua ni ahora makinjira ati bata ko hari kimutungatiri to ndamete hoyaga iye muhure munji wa guguthie na ile ndamahoyaga kana wari ndari thimu iri wakwa nyumba wa thimu tha 10 cia tuko riu ni ndamete ni ri kwenda ngimara to gatungatiri makiri kuo ri ngimera hoyaga iye ni mukuja guguthie na ingimuhere hitho-ini ndimahoine makihoya makinjira ndio kihoya ringi ni ahuruka ati ahuruka waja mwana wanyina ja oi mwana oi dugata ndiatugekana ni ahuruka riu ngikimira ngira mwathani ndimugiri horo kana ki ngithie kumani kai waheanite ri na na wacokera ri mwathani akinjira tigana ciugo icio eta mundu ucio kire kege ukiritu muno ngimira nyita ithimu mwirire hau hariwe mumbikira loud speaker tugitana iguru ni urahoya wi wika ndu turamona na ni turamona thama ya losiki igwa mauga abu ngimoria reke makija ni ahinguria maitho tugithina mbere mahoya makija ni ikarathi haja makija ni ahona ni acoka muoyo no ndararia ngai ngimire kirani mai handu mumarirarie murehe makiraria mai makirehe ngimira mukundie yi ngimira mwana ya rogo cio thimu-ini akijira amen ngai mutimia acokire ugu ngai muoyo na aturaga ho nginya umuthi na so agena higa mwende mwendera okumita mbo-ini oke ute wira ucio oke arie aguku ni mwero kamwe sana wa Sky Cable TV Kenya uhoro wa tutigiriirie na ni uhoro wari muthaka muno ni ndaririe ruci maundu maingi ngiaria uhoro wa mundu gitwa Lavani na gikwira Lavani ni mundu uria wenda gukuhinyiriria Lavani ni mundu uria ukwiraga kindu kiramea ni kiritu kuonekana niguo mundu agakwira tata nyaje ni akahe 2,000 aheniro gakuriha mau meri niguo nundu enda makanta tata nyaka mwehera mbeca iriku no hena mbi ingi cie muhuko aira wetereiria nditu itagikinyirika niguo ucio niwe Lavani Lavani andu amahatikaga mundu atige ni wathira kungotega nginya ukua uthire biu ni andu akuhataniriria na ndahatanagira Lavani akegwe kondu kae ka Lavani ndakuhatagiria tondu ndari ena cio no arendo we uikae na thina niguo uguo niguo thae kwira Lavani ri ni andu ari oru na ngioga twoe Ngai atonokie moko-ini ma Lavani niguo tondu ukone hari mundu muru gicema nake muturire-ini ni mutimia Lavani muthuri Lavani kija mutumia ni agwa Lavani aguraga njuire ni 3,000 watumaga kwira ecia ciana na atumuna matano ecia ciana nduna tuma wecia maikara uguo muthe agatuma ingi ni wagituma icio ngasi kiri na mwaki muthe agatindikwo ukona muthe arivariva mbeca uguo athie maguru athie maguru na agacoka maguru mbeca othe atigira mama tondu uria ni Lavani muthe ugante ndi karando ke kahano iratu na wina nyingi cia Lavani ndambe wikire ici ndambe gure mwariguo karatu kega ka pamu acio ni Lavani wenda rendo ugie kindu aenda kira wina kia gutindike nginya githire uguo nikio ndakwira Lavani atindikire Jakubu no hari ndu mwega wari Ngai Lavani na mangiuikarira atia ona ungiandikwo ni Lavani ona ungiga kwa Lavani kiria kuri kwa Lavani mundu ima moko matheri amen Ngai ni agutunyaga indo ciake niguo akunengera amen uguo andu amari kwa Lavani ndamenya atiriri Ngai no agatutunyanira indo moko-ini ma Lavani we mutungatiri no kona acirika Lavani andu marenda gutigana wathira arakinyira nginya sadaka arutirwo sadaka arutirwo ati maroka kanitha-ini matirahotha ate mwaka mugima tutoire tukuhete riu nae tuhe riu mutungatiri ucio mwira hoe Ngai tondu acirika ni magaruka matuika Lavani riu wenda kumutindika matige ni indo kana ni watheci riu no ugie na acirika Lavani marenda gutigirira piu gutiri kindu mutungatiri ucio akagia na kurio watungatiri Lavani okwe na Ngai renda mundu ngiagure wakorwo we ni arikaraga wega renda mundu ngiikare ona kirathimo yaku agakihinga ngetha inyuothe muikae mwina thina akagwa ri iguru so no uthie kanitha ukorwo ikirie kwa Lavani acirika no moke kwa Lavani ukire no andikwo wikore kwa Lavani no hikia wikore kwa Lavani no kwa Lavani tutikoima moko mathe niguo amen mundu gwitwo tata Monica ndakwona we mitambo-ini sana na ni uragita mundu uragetwa
mamake Davina agioke thiini wa Sky Cable TV Kenya na Ngai wa mwakurathime mundu retwo Yune wa Mboi ndakuona we mitambo-ini sana na ni uratwitira mundu retwo Jennifer Anita nigetha agioke mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ndiona mundu retwo Damse mwari wa Ndongo arakiuga mitambo-ini sana na ni urakimenya Sunday Damse Sunday kuria turi Damse ni we kuria turathi ni kuria Hunters Hunters Kasarani to miss you hapa kwa Bishop Gitonga ile mutia ni murenda kuigua ria kenaga kanitha-ini Tata Monica wa Kitengera akire mitambo-ini na tata umenye ni shabiki wako Tata Monica wa Kitengera na tata ugoka we tata no aigua na nĩ tũgakũhe rwĩmbo no ũgakĩina rwa kĩgoco ndakaina rwa rũa wahota gũgatũgera ngero tata tũgakua kĩremba rũciũ nakĩo Tata Monica nĩ wakĩigua no ũgĩetereirwo kũrĩa kũndũ gũgĩtwo auga niĩ nĩ ngoka kũina no ngaina rwa rũa ngai tata wauga tũgwe nĩguo tũhonokete wega kwanja matukũ-inĩ maya tũtirenda kĩrĩa tata na nĩma nĩ agoka tata ũgoka nĩ tũkawa rũrĩkũ Eunice wa Mboi nĩ ndona nĩ ũreta mũndũ ũretwo Moses Mwangi oke mĩtambo-ini ya Sky Cable TV Kenya gakwĩra Ngai wa muoyo agĩkũrathime mũndũ ũretwo Jane Kanuthu Kanuthu gati hĩndĩ gagagu Jane Kanuthu Jane wĩ mũrathime amen rĩu woka Sunday tũkũihũrie ndũ ikarage wĩ nuthu arũikare wĩ nuthu woke tũkũihũrie tukujaciririe mũndũ ũragĩtwo Rose Nyaga arakiuga mĩtambo-ini sana na nĩ ngaĩkwĩra Ngai wa muoyo agĩkũrathime mũno mũndũ ũretwo Mary Size ũcio nĩ witũ Mary Size woka we kwanja Mary Size wega gĩtũra hii ona ndĩramwĩrĩire njĩra nyakĩro kũringĩrĩra Mary Size nĩ wakĩigua wĩ mweterere we nawe ũkaina rũrĩkũ nĩ ũgũgĩtwĩra mũndũ ũragĩtwo Rostiana God bless you Lord onake mitambo-ini sana na Rostiana nĩ ndĩrona ona ndũkĩrĩ ũraumĩra mitambo-ini ũrĩa mitambo-ini Sunday tũcemanie kũrĩa kwa Bishop Gitonga karibu nĩ nyote mũndũ ũretwo Kamshore Kapera ati Kamshore Capri no rĩtwa rĩa mũndũ mitambo-ini sana na nikakwĩra wĩ karibu sana Smart Macharia ndarĩ agũtiganĩria Smart ũrĩ wa kĩrathimo arĩ mitambo-ini sana na nĩ aragĩgwĩtĩra andũ makĩrĩ kuo na agakwĩra tuned sana mũndũ getwo tata arauga agoka Tata Monica mũgoka na jeshi yaku agoka na jeshi kuja na hiyo jeshi nĩ gatũnyita ti jeshi ti jeshi ndo yakĩrĩa ugane amathi na ugo jeshi ya rwĩmbo ya Mukisi no makaithira hau nja tata nĩ ũgoka tũkaranĩra ũrĩkũ no nĩ moĩ nginya rwa gospel to icio moĩ cia rũa atĩ ũngĩinĩka kanitha nĩoĩ rũngĩ ũgoka tũinĩre rũu aroria atĩ ka mũndũ egĩthũra-inĩ athiĩ na nduthi wĩ gĩthũra itata-rĩ ũrĩa randuthi gũtware rĩrĩ hau 680 ũmere ndĩrenda gũthiĩ kĩroka harĩa 680 kana wa Penny nĩ ũĩkaine Deliverance wakĩrehwo na nĩ ka 50 tata aya nĩ 50 bob mũndũ retwo Damse ũmũthĩ angona ti kũhunjia tũrahunjia rĩu nĩ njĩra tũramerĩra nĩ njĩra tũramerĩra mũndũ retwo Damse mwari wa Ndũng'ũ arauga mimi ngacema huko lazima ngakua atĩ ndũ nĩgetha ngagoce ekĩre twaraba Damse ndamenya nĩ mũgoci ngũthi niĩ nĩ njũĩ Damse mwĩrĩ wake arĩ mwĩrĩ ũrũga ndũngĩhũma nĩ mũgĩthiĩ kĩnake ũcio nĩ ũkũhũma Damse nĩ kamwĩrĩ kega ũguo kanini Tuakiruga gutiga. Aruga gatagatene. Ukiruga meri na matano. Aya Damse wauga ni ugoka kuu na wikire twarafa nigetha ukigoce Ngai kuria kugwitwa Bishop Gitonga ni ukahe woira. Nucio woria. No tata
tata uira rugwisia no uira ndangĩina kĩrĩa ndangĩinĩra wĩra-inĩ ndangĩina tata nĩ tũgakũhe uira na tũkamba tũkũhoere coke twethe ti twamberia mũhe kĩrembe au gatagatĩ-inĩ kau mũndũ wetwo David arauga Kibra twĩ hamwe mũno ũcio mwena wa Kĩbĩra. Wow. God bless you. Onake angĩkenda gũka no ona mũtu wa Kibera kuja ĩni. Amen. God bless you andũ a Sky Cable TV Kenya no tũragĩthiĩ wega tata no gũgĩtheka aratheka nĩ ũrĩa agĩkwĩrĩire nĩ amisa tata no wĩkire mĩtheko mĩingĩ ũha nĩ amisa gũgwĩka atĩ good evening nĩguo tũrerwo na ithuĩ tũgakiuga good evening madam. Nĩ mũndũ ũretwo Jane akĩrĩ mĩtambo-inĩ sana na ni ngagĩkwĩra Ngai wa mwa kũrathime Eunice Wamboi na ndĩratwĩra kana Sunday nĩ ũgagĩũka kũrĩa nĩgetha tũgĩgweterere kũrĩa gwa Sky Cable TV Kenya na ngakiuga Ngai wa mwa akũrathime na gwĩke maũndũ na nĩ ũratwĩtĩra mũndũ ũretwo Isaac Mwangi na othe mũgithi ũcio ũgakorwo kũrĩa kwa Bishop Gitonga barabara ciothe ikarora kũu na mũndũ angĩina rũa ndakerwo ahĩtie mũno atĩ no mũndũ angĩina rũa ndangĩkorwo ahĩtĩtie mũno kana Monica cia rũa atĩ ũngĩinĩka mwĩre etherwa mũndũ ũngĩ cia rũa ndwĩna icithikĩrĩria rĩrĩa itarĩ mũhonoku na ndaigua ũreugaga rĩu aikaraio hau na twambe twĩrwo ũhoro wa Labani na Diotereves rĩu Labani harĩ mũndũ ũngĩ macianĩirwo nake na ndwanĩtie kĩhinda kĩmwe nĩguo Labani wa hĩndĩ ya Jakubu Diotereves oka mahinda ma Mwathani Jesũ hĩndĩ ya atũmwo mĩaka magana maingĩ mũno mĩhĩtũku no mokire makĩhanana ndakwa Labani nĩ mũhinyanĩrĩria Labani nĩ mũhatanĩrĩria na ndakwa ndagĩa to ndarĩ akwa ndĩrwo nĩ arenda ũikaragio hatĩrĩrĩki we mũndũ mũnyarire ukandĩkwo wĩra Labani nĩ arenda ndũkarĩhwo hĩndĩ ĩyo akũra we tũgakũrĩa mweri 15 ti mbeca gũtauma no nĩ arenda gũteithĩka mũno nĩguo Labani no ĩkorwo wĩ smart ndakwĩraga Ngai aona rĩtwa smart arĩ gũkũnoria ndarenda ndũngĩteithĩka rĩu nĩ harĩ mũndũ ũkwenda twarie ũhoro wake ũmũthĩ ũhanaine na Labani wĩtagwo Diotereves Diotereves nĩ oneka thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo marũa ma Johana marũa ma Johana rĩ marũa ma gatatũ ma Johana that is 3 John chapter 1 waraka wa Yohana wa 3 chapter 1 rĩu atĩrĩrĩ yani werario ũhoro wa Diotereves na mbĩtekario ũhoro wa andũ angĩ matetagwo Diotereves twabea mũndũ ũretwo Ngayo Ngayo o maandĩko-inĩ Ngayo rĩ Ngayo nĩ mũndũ mwega mũno na tareke tũthome ũnjĩre kana niĩ ndĩ Ngayo mũrata wakwa we nĩ ũkoragwo wĩ mwĩhokeku nĩguo nĩ Ngayo rĩu nĩ Ngayo rerwo nĩ Johana ũkĩrutĩra wĩra akristiano arĩa angĩ ona magĩkorwo marĩ ageni harĩ we nĩ marutĩire kanitha ũira nĩ ũndũ wa wendo waku kĩmateithagie gũthiĩ na mbere na rũgendo rwao na njĩra ĩrĩa ĩrĩkenagia Ngai nĩau mambĩrĩirie rũgendo nĩguo matungatĩre Kristo na matirĩ metĩkĩra gũteithĩrĩrio nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie tondũ ũcio ithuĩ no mũhaka tũnyitane ũgeni ao ta acio nĩgetha tũgwatanĩre na wĩra-inĩ wao wa kũmenyithania ũhoro wa ma amen mũndũ gwĩtwo Ngayo rĩ nĩ ararutirwo wĩra nĩ Johana nĩguo akauga were tũiguĩte wendo waku we wĩ mũndũ wa mwanya mũno na thĩinĩ waku Ngayo rĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa ma thĩinĩ wa kanitha rũci tũkoragwo na andũ mĩthemba ĩtatũ mũthemba wa mbere nĩ andũ marĩ ma mũndũ ũtangĩhenania mũndũ ũtangĩkũigĩra kĩgenyo mũndũ ũtangĩkũbangĩra mbara mũndũ thĩinĩ wake rĩ kumaga ma ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũmwe aranjĩra atĩrĩrĩ we nĩ tũkwendete tondũ wa rĩrĩ nĩkĩo tũme tũkwende mũno mĩtambo ya Sky Cable rĩ mũndũ ũcio no agũkũ mĩtambo-inĩ ĩno anjĩra tondũ wa rĩrĩ we nĩ waragia ma wĩraga andũ marute wĩra matigathĩnie andũ ndeto iria waragia nĩ cia ma na gũtirĩ mũndũ ũngĩigua thĩna gũkũnengera mbeca wĩna ũndũ ũngĩnja wĩna project rĩ ndingĩigua thĩna gũkũne 100,000 ũkarute wĩra ũcio tondũ nĩ wonanĩtie ũrĩa wĩ oha
Nwanyita ogwo ri andu ambere ndi andu ametikagira kwaria ma na nizo ndo andu igiko marire kwaria mari matiroyaga history yao kuria moimire matuwa moimite matuini bauga gutungata makigwathi ona kuri metuwa kahuri na ndao Murucio gesi akomaga matuine agoka Sunday neguo ari kiibanda kainu akawara rugongo neguo ndenda gwitua tari kaundu negative akoragwo nako no nie ngwiraga wega biu ria twari na mitambo andu maatheka muno ndimerite ni niguo ndambire naguo mbere akuhunjia na ndai na baito inaga na toinaga tata ta Monica na twari kirabu ndanyiraga nginya kirabu tata koguo tata nyumite kuria ni atige gwitua te ndangi ya gwitua ndungihunjia ri no ni ndungire gosho tata we ndari kirabu tawe ndainaga bandi ngaina mugithi gugathereruka gwakia tondu ko ni utheri rugu ri ndira kuga atia ndiumite matuini ndiragereire thi na thi ndi miu na ni njigutie mundu angicenjia na agaruruke riu nikira kwati andu makogo no horo wa mari matikuhithaga thia weakness ni ndirakwirire atiri ngiambia kuhunjia tutiekagira thuti twaciikira thutha uyu twamba kuhunjia na burana na matishati moru muno twahunjia nginya maitu twahunjia na shati citari nyumu cia toga ya ndogo kigongona mona ngai ndogo na ni shati etano matoto ahuritwo tuku twahunjia rusikira tukemira kigongona ndamera wega wa ngai turehera haha na nikira tukiumire ha owe tumete ndaria manda thine wakwa ndingihota kuhenania ndaria ndukaithaini atiriri ndukana bangire handu turithie twarie maheni to ni ndire hota to thini wakwa ri gutire maheni ogwo ndingihota kumaria tondu na momenye matire thini wakwa no shaitani Jesu gira atiriri ona shaitani akienda kwaria ma ndangihota tondu we mwenyewe niwe ithe wa maheni ogwo gero ati kai uri mundu mwega nyunyitaga ndugeni aria moka gucera kwa gwitu no na ati andu cio mokite makienda gutungata matari kindu kia mundu utari mwitikia mendaga problem itu kanitha umuthi tureta ateti moke matwakithie kanitha tureta mundu wa nduriri aria twetaga nduriri no wakinya mbeca cia mwakori tia nduriri na mbeca otijoru na ciyitwo moke marehe no takuga atiriri andu amahunjagia uhoro wa Ngai momiririe muno matari kindu kia mundu wa thi mendaga kindu kia andu nduriri matiendaga ndio sisi twagera kanitha kuria karugia kanitha uthete milioni cia mbeca na gutiri muteti uri watonya hau gwika siasa twakite na andu Ngai na kanitha gakinya hau ogwo ri gayo ri ni mundu utendete kindu gia kuheo ni mundu utendete kindu kia bure na nathia gukinyira nduriri yacoke cimuhe uteithio amen ucio ni mundu wa mbere na tiki mundu wa keri ni hoto ihurite ona wa keri Ako haya maji rodo ugwetreta na lomo ake. Tondalo make ni gucamuka ri. Urenda gucam. Wenda gucamurwo ni ndu. Marauga andu aya mundu gwitwo Damsi arauga atiriri no kana no mabange undu ma guthondeka kwaya. Mena tata kana hii. Kwaya tata igwe ni mwaki. Ndu tirawe ka ni mwena uyu ungi mundu Simon Mwangi arauga mitambo-ini sana na ninga gikwira we karibu guku kwa Sky Cable TV Kenya akanjira mutungatiri wikuo sana na ninga kiuga ni thank you Damse aroria kana andu no mathondeke kwaya no mathondeke ndo menye tateo kena tata akirogwo Atirada Eunice Mukere arauga mitambo-ini sana na nijoi ekuria gwaku muthenya wa Sunday sana Terry Mwangi arauga mitambo-ini sana na ningakwira we karibu sana guku kwa Sky Cable TV Kenya Damse no ndirakuona tata Monica no ndiramuona mundu gwetwo Yune no ndirakuona mutire muraumira mitambo-ini twitirei andu nigetha moke maigwe kuria turi Sunday na Ngai wa muone agukorwo akimurathima ni tuthie kiria iyo ingi ucio nge gwitwo Dio Tereve na hana hoto ihura wapendwa Dio Tereve arauga atiriri ni ndandikire kanitha turwa tukuhe no Dio Tereve uria witu wa munene wao ndendekagira uhoro wakwa kare mopigamizi Dio Tereve ane kamarwa ni Johana
na nĩ mũthuri wa kanitha na nĩ mũtũmwo no arauga nĩ ndandĩkĩire tũrũa tũnini kanitha no ndioterebe ũrĩa wĩtuaga ndakoragwo mũnene wao aetuaga ũrĩa wĩtuaga mũnene wa ndatwenda ndatwĩtĩkĩrire nginya tũmarũa nĩ twetarenda nyama ndatũregire na kĩrega Johana na kĩrega tũmũthe nĩ gwĩtuaga mũnene ti mũnene nĩ kũrĩ na nene kũrĩ andũ metuaga mwathi handũ aretwo nĩwe mũnene wanyu mwathi handũ anĩ ũrauga atĩrĩ angĩkorwo nĩ andũ kũrĩa mũgũthiaga kũgaĩrwo mbeca rĩ ĩgira ĩkũganwo handũ hangĩ njũĩ nĩ mũteti fulani rĩ nĩwe ũratua nĩwe ũrũgamĩrĩire andũ arĩkũ aninde nao no macoke ndigwo nao no makuire mbeca ciao amatirĩ thĩna nĩũkai nĩkũmũrehera mbia metuaga nene ũtirĩ mũndũ mũcagũrĩte no harĩa hothe aingĩra akwe mũnene rĩu ndioterebe ũrĩa wĩtuaga gũtirĩ kĩndũ kĩu roci ta andũ agwĩtua ndũrĩ kĩndũ kĩu kwa andũ nginya moka magetua nĩ ahoi kũrĩ mũndũ wetwagia na ingata ndaimono gwĩtua rĩu akĩacomeka toka bebo toka akagũtha mũndũ ikobi na ndio terebe ona gatuĩ nĩ gĩkaingata o andũ igatengi nudo nenda onandio tĩ na kĩahana mũtukasi ũrohunjagia kũu rĩ na arenda kũhũrana na ũrĩa na akauga atĩrĩrĩ muonirie atĩa Sunday Bishop atarĩ kuo nĩ muoni ũrĩa injiri ndamĩthongithagia kũmĩthongithia nona andũ agwĩtua kũrĩ nginya ini andioterebe no tini au agwĩta tũrauka ndioterebe kagatĩrĩrĩ mũingĩ athiĩ akanyita maiki mwathiĩ handũ mũno mũinithie oya maiki rĩ ũthiaga kuoya geka ũũ ndũkainithie wĩ ndũkamenyeke nowe tu mũnithie ahũmire nyĩmbo ithirire no maingĩ wathiĩ gwĩtia ageka atĩa nĩgetha ngumo nogoci mũcokerere na agetua nĩwe uma na inyuĩ ona ĩkorwo ndareka mũkũheagwo rĩ arenda gũtua nĩ wathiĩ gũkarĩrĩria na akauga nĩ nĩngoragwo nao ona mũnene nĩngũrithagia magũikarĩte thutha metagwo ndioterebe-inĩ mũndũ wa gwĩtua na nĩ kũrĩa angĩ nginyagia wonaga ũgĩthiĩ kũnengerwo maiki nĩaratindĩka thiĩ na hau mbere ndioterebe nĩo kũneagwo akaumĩra mũndũ akamĩtindĩka ngai ĩgathiĩ harĩ ũcio ũngĩ andioterebe wainithia roci wamũkĩra rĩ tondũ nĩngoretwo na ini rĩ ũkona akĩnengerwo maiki rĩ areka ũũ sauti haitoki atĩ thauti ndĩrĩ kuo no nĩ kũhĩngwo gĩkoro gĩkamũita kĩwaru kĩmũitĩire haha na marĩo kanitha naigua biũ ndangĩinithia kũringana na wagũcinithia ndũmũgĩrĩria rĩ ruo rũrĩa rwĩ ngoro yo rĩ mũmera ũrire metagwo andioterebe andũ agwĩtua ti wanene tio makwĩtwo mathiĩ makarĩrĩria andũ agwĩtua watu wa kujifanya mũndũ nginya gũthiaga gwĩtua atĩ nĩ maronanĩte na mũtongoria nĩ twarĩtie na MP na anja ũka harĩa kĩharo anja mũndũ arĩkia matano na nĩ gacoka athiĩ gwake ndĩmũrehere ma-t-shirt na ndĩmũrehere ngobia andũ agwĩtua ona mationanĩte na mũnene nĩ gwĩtua nĩ tũrega andũ agwĩtua twarega Diotreve mũndũ ũretwo Den Steve tũrathiĩ tũkĩmathomaga auga pamoja sana Bishop tukauga wĩ wa magegania mũndũ ũretwo Unblessed Miharate arauga ini sana acoka agatwĩra present sana mũndũ ũretwo Toto Monica arauga haya auga haya ni ũhoro ũcio nĩ kũmũmatĩra wa Diotreve mũndũ ũretwo Unblessed wa Miharate arauga Hope Fellowship Church Pipeline represented amen God bless you God bless you mũndũ gwĩtwo na Ngai wamu wa kũrathimia mũndũ ũretwo Gerard Maina Kĩng'ori Gerard Maina Kĩng'ori your producer my producer arauga atĩa Kĩng'ori tiga gwĩtetera nĩwe arĩla nĩguo gĩtetera haini Gerard tiga gwĩtetera reke tũigue hau andioterebe nĩ niĩ ũrera kana nĩ Bishop nĩwe waigua atĩrĩrĩ na ti niĩ na nake nĩ mũimbi koguo nake nĩoĩ rĩu nĩaramenya atĩrĩrĩ arenda gũthiĩ kĩigue kana hihi eho nĩkĩe mĩtambo-inĩ mũndũ ũretwo Rachel Chicks ũcio nĩ agena rĩtwa tũraria Kĩnyĩrĩ ithuĩ nĩ ciki
Naida kwira chi na yo karifuata aonake emitambo-ini sana mũndũ 6 Justin riu ndũngĩhota kũrĩgweta onake akĩrĩ o mĩtambo-inĩ sana ngamwĩra God bless you Gerard Maina ngoputini wera nĩ tututue nĩ bishop Gerard Maina ndwakena nũ mũinaga nake Maina arau Siko arauga tuned sana 6 Justin Siko Justin mitambo-ini sana hallelujah God bless you Tata Monica ugire ndũngiumĩra mitambo-ini atĩ nginya bishop arĩkia sado kamuona live no gakinya tene ndũkage gĩtĩ nĩguo Ayune arauga ekuo shifi sade kana haha na tutarĩrie kũrĩ ori arauga done sana God bless you Dioterefe rĩ kĩthome kangĩ karũgano twathi tũkĩroaga kana-ini tũrĩ aingĩ haha nĩ ũndũ ũcio wona ndoka rĩ nĩ ngoiga ũrĩa wothe ekĩte ndathikĩrĩria Rũci ũrĩa atũcambagia Dioterefe kaĩ mĩtugo mĩingĩ atĩ na ũrĩa henanagia na to macio moiki we mwene ndamũkagĩra Kristiano arĩa angĩ kaĩ mĩtugo mĩingĩ atĩa ndoka rĩ Johana nĩ mũrakaru nĩ Johana ũraria ndoka kũu rĩ no ngĩona Johana tondũ nĩ mũhoreri nĩ ndaragia mũno Johana nĩ mũikarĩre nĩ kandeno ũyũ nĩ Joseph Thani mwega arauga rĩa ngoka kwanyu rĩ no ngoimbũra ũrĩa twaena mũtungatĩri ũngĩ mũtungatĩri ũngĩ watũreraga kĩroho tĩroka umbũra ũrĩa wa Peva twacemana nake handũ na twĩna my brother mana kĩmwana kĩngĩ gĩkaci nĩ gitũ akĩona atĩrĩrĩ o mathari we nĩ nguonete handũ mwanake arambia gwĩkĩra gakobia acetiga kũinamia tondũ wa rĩrĩ ngwĩre nĩ hanguonete mwanake arauga na hau haitũ ũkĩhenia kairĩtu kangi mbere ya andũ na ũgĩtiga wa kahira ihu mwanake athinĩire hau rĩu nake Johana arauga atĩrĩrĩ rĩrĩa ngoka rĩ no ngoiga ũrĩa ekaga andũgatĩra marĩ ũhoro wa mathĩinĩ wa matikũigaga Adroka no ngauga ũrĩa wĩkaga no ngoiga ũrĩa wĩkaga nyambe njuge atĩrĩrĩ ũyũ ndũcambagia ũyũ nĩ atangĩtwo nĩ ũyũ arĩ mũtange Gerard arakwĩra atĩrĩrĩ ũcio Dioterefe arĩ mwaganu mũndũ ũrakĩgia mũtũmwo Johana na nĩ arĩ mũhoreri na Johana akinya rũgũ atĩ mũthenya ngoka rĩ no ngamwĩra ũrĩa gatigekaga rĩu akamũcuka kũrĩ mbere ya andũ kanitha auge Dioterefe ũyũ rĩ reke ngwĩra andũ amega nĩ amakũrĩre kiumbũro mũhunjia ũcio twacemania nake arĩa akamwara atĩrĩrĩ rehe thome thoma-inĩ na rĩrĩ 10 ma Johana ũthome-inĩ ya 10 nĩ ũndũ ũcio wona ndoka rĩ nĩ ngoiga ũrĩa wothe ekĩte ũrĩa atũcambagia koguo gĩcambanio gĩtinanjia gũkũ kĩambĩgie na tũmwo nĩo mara mbere gũcambia atĩrĩrĩ reke nyambĩrĩrie kenda atĩ nĩ ndandĩkĩire kanitha tũrũa nĩ ndandĩkĩire kanitha tũrũa tũkuhĩ no Dioterefe ũrĩa wĩtuaga mũnene wao ndetĩkagĩra ũhoro wako kũrega Johana kũrega mũthuri ũcio na tondũ ndetĩkagĩra ũhoro wakwa rĩ nĩ ũndũ ũcio wona ndoka nĩ ngoiga ũrĩa wothe ekĩte ũrĩa atũcambagia na ũrĩa ahenanagia na to macio moiki koguo macio nĩ mararona mangĩgweteka na to macio maiki we mwene ndamũkagĩra Akristiano arĩa angĩ yani nĩ arĩ muku nĩ mũndũ mũru acambia tũmwo Uyo ulia Johana na Maria thigu na niona hata cia gucambania nacio uyo uri gugicito kimakio ni andu gucambia ruci tawe ulia tumu ginyara cororia ndere uhoro ucio tukiuge ati ari uni uria uthokire
ati uria tucambagia mutungatiri nduthio tidoki he pressure tondu wacambio kanitha na riu uyu werwo ati ni ahira na iguri uyu wacemanio nake barari akuga ati ni ngumwitanie tondu kiurio thiari ho ndacokire gwitwo ngirwo ni my brother ati we ni ngui mwanake to ni amenya ni macamanitie ri akagucia gakobia ndutige kugucia gakobia akewa atiri akuona na hau haitu kayo no mumweri wahenagia kaithu mumweri onake ona ndai na speed cia kanduo kiti atiriri ni andu amata kuigaga baro loithario hapo mukarikania akiro nende ndakwenda kwanyu no no atira wakahira ihu ngai ni andu amakoma hana Johana muthugiri hana Johana ona Johana ndakigwa ni aguthi kumbura ndokari ni ngauga uria kaga na njuga tucamba no ria tucambagia na tuyuri ni kahota gucambia a Johana na Paulo na Petro ni hota gucambia ndu cio na niguo mari athingu andu moya gwo ni Jesu magathio na iguru makonio maundu no ni ara masa andu marahwera andu makariuka uwe uri ukiti igana okay ugitigira ndu ndu gucambia muno ni andu aya na ndu cio tere mekuo ruci andu gucambia tungatiri ni thireria kanitha-ini ndi muyuthire ni thakanagiire tu guka kwa tene ona ikondi kindu biu kubatika na cia kanitha ri etera gukiakie etera gukiakie tondu wagoka thinacara Diotrephe ariria ni akuona athia akauga atiriri nie ni ndireoneire na maitho maya makwa mwathani aramwanikia na rĩngĩ ona ndanoka gwĩka ũru agũkĩte kũgĩra cabi athiĩ kanitha kahoe no tũtwoka tene mũno rĩ akwĩra moni ngũ araire kũu agatuĩka araire kũu na nĩ aiguaga thinacara ĩrũgamĩte rĩ nĩ gũkĩroka na nĩ twĩkuona gũkĩanda araire kũndũ kũrĩkũ gũkũ na niĩ nĩ ndĩmwĩraga mũgakararia na niĩ hĩndĩ ĩngĩ ngarota haleluya ngona mũndũ wa Ngai arigicĩirio nĩ nduma ngarota ngona akĩnyua thigara ngĩmenya kuonio mũndũ akĩnyua thigara ndĩkuga nĩ aracoka na thutha ngĩũka ngĩmwĩra twaime tũhoe tondũ ndarũthĩire kĩgongona-inĩ ndĩrona akĩihũrĩte nduma agajia gũtabiri kĩgongona kĩna nduma andũ tatano makora kanitha na ndendaga Kristiano Diotrephe gatiendaga honoki na arĩ kũu kanitha we twakĩra mũtumia twarĩ nake hĩndĩ ĩmwe tene wathiaga kanitha kũrũ twarĩ wona oka wĩ mũgeni woiganie ndoka ndĩthomaga gũkũ harĩa waikara thĩ agũcema akauma kahinda agĩcoka gagaikara hakuhĩ na mũcirika ũcio Ngai akamwĩra atĩwoigua ndĩthomaga gũkũ ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ ithuĩ nĩ gũthiĩ ta rĩu na Sunday rĩ tũgathoma kanitha mũna tũrĩ na atimia angĩ tatano gũkũ tũrathiĩ na no ĩnjuge na ithuĩ akamanyita atimia tatano akamatwara kanitha ũngĩ amakinyia rĩ agacoka we Ngai akwenda gũkoma huruja Diotrephe ndagwataga andũ ũgeni na nĩ gacambania na nĩ gatũrĩku nĩ kananu ice tito ũrauga Diotrephe yagĩrire gũkũ mũndũ ũrĩa ũragĩtwo Rachel Chicks auga nĩma Diotrephe arĩ mũtahe nĩ ngoma kanitha-inĩ nĩ hele boinĩtwo ũguo Diotrephe nĩ mũrehe nĩ ngoma kanitha-inĩ Anita Mimo arauga nĩ ndakinya na nĩ arakĩigua ũhoro ũyũ wa Diotrephe Brown Yakuza ucio no Mũkenya arĩ mĩtambo-inĩ sana ngatiuga Ngai wa mwakũrathime mũndũ ũretwo Grace Jenga mĩtambo-inĩ sana nĩ ndakuona nĩ mũtungatĩri na nĩ agagũcerera Sunday. Asante sana mchungaji, karibu sana. Nĩ agakorwo kũrĩa gũgwĩtwo Kasarani Hunters. Amen. Rachel ũrauga ũrĩo mĩtambo-inĩ na ndũngiumĩra tathiĩ kũrĩa YouTube nĩguo mwarĩkia gũkinya kũu YouTube rĩ rĩ kũu mũ subscribe amen nĩguo njigua ũkĩrwo subscribe ũthiĩ subscribe warĩkia gũ subscribe rĩ wĩte arata aku acio mwena onyanyukie nĩguo gũ subscribe nao na Ngai wa muoyo akũrathime amina
Dio terebe nĩ gĩcambania kĩnene. Gĩcambania kĩnene. Mũndũ ũrĩ ũiru, mũndũ ũtendaga nginya andũ a Ngai. Ũrĩa atũcambagia na ũrĩa henanagia. Na ũrĩa henagia andũ. Nĩ kamũro ke maheni. Ndiĩ kana rũciũ nĩ kwĩ mũndũ gĩkũigĩrĩra kĩgenyo henanie maheni ũrĩ mwone kwĩruta. Mahana ma. Arataria nginya harĩa warĩ, wai na nguo irĩkũ, wekĩte atĩa, na andũ makona nĩ makwenda na nguo ihana ũguo mũthenya ũcio. Akahenania yo kamũroro ũkarĩra. Nĩ kũrigwo kuga atĩa. Ngai kwa andũ magĩkũbangĩra maheni rũciũ. Tondũ ũguo arauga nĩ no ũhoro, kũrĩa andũ nginya mekaga ũguo mũtumia nĩ atigwo nĩ mũthuri athiĩ na nja. Magetha kĩmwanake gĩgoka gĩkaingĩra akoya video akambia kũhũra agĩikagĩria mũthuriwe no akĩmona nĩwona ũrĩa ũkaga gũkũ mũthenya ũgacirithio akaheana ũhoro mũndũ ũcio ũkĩra thaa cigana na nguo cigana na akaruta mbica kwa thaa cigana na akonia kamera yahũrire hau na hau wae wambagia kũrĩra ũrageria gwĩtetera ũkaremwo nĩguo ĩno ndio terebe ũyũ Dio terebe nĩ kahenania karĩ maheni nĩ abanga maheni na dio terebe nĩ wa mahana akũhũraga nginya ũkuĩte atĩa mathiko-inĩ maku ai ũgathoma rũgano makauga mũtigaire kũrĩ mwaka wa 1985 akauga ti wa mĩaka ĩyo nĩ mahĩtia mĩaka ndaciarĩtwo hĩndĩ ĩyo acoka makauga nĩ matanĩrĩirwo na mwana mbere wa kahĩ ona hau matinamenya tondũ rĩrĩ kau ka mbere getagwo gĩcana na gĩcana rĩ no akũikwo nake nĩ ũraria ũhoro ũcio ngaririkana ũguo nĩguo mũtumia ũngĩ augaga ona hau ndĩkora ona ndanoragwo nĩ mũrimũ ũcio na nĩ ta makoragwo na ngoma Ngai aina thĩna nawe nginya ũkuĩte ona ndanoragwo nĩ mũrimũ ũcio maraugaga malaria ĩindi rĩ yamũnyitĩire Mombatha ĩindi yamũtindĩka ĩindi nĩyo yamũgũithia ona ndaramenya ũrĩa akawa magicoka mwaka wa 1990 nĩathire cukuru high school makawa madanamenya aregeire 5 rĩ nĩho aregera rĩu mwaka ũcio marauga rĩ nĩrĩ atemwo ona twagĩtemirwo nake Ngai Dio terebe na mũndũ ũragwĩta aretwo Leco arauga atĩrĩrĩ wahanda mbeũ nake akamunya Dio terebe tũtige kũthomere hau rĩu ndoreke hau tũke rĩu Leco arauga ũguo tathikĩrĩria ndamũkagĩra Kristiano arĩa angĩ ona nĩ agiragia mamũkĩrwo nĩ andũ arĩa mangĩnyendera gwĩka ũguo na akamaingata moime kanitha Ngai ĩma andũ arĩa mangĩra kũnyamũkĩra andũ amwe a kanitha rĩ rũciũ nĩ twaigua kanitha karũgia tũtirĩ kuo nĩ twaigua kanitha gaikundo tũtirĩ kuo Dio terebe kĩwĩra ũrĩa arutaga nĩ kũingata arĩa maroka na mũndũ ũrĩa ũngĩhoka athiĩ akakamũkĩrĩre andũ acio rĩ nake akaingatwo nginya ũcio nĩ Dio terebe ũcio mũmamũkĩri Rĩu ingatagĩrwo mũcirika ũcio mũgeni na mũmwamũkĩri nĩguo kwena ũtangayo mamũkagĩra andũ nake Dio terebe ingataga nginya ngayo aya mamũkanĩra ngayo ĩna rekondi njega tondũ nginya ageni amokaga rĩ nĩ amaroraga akamahe gĩa kũrĩa akamahe gĩa kũnyua Dio terebe nake akũragio amateithia nĩkĩ akũingata nginya we na tarĩu makanitha matithiaga rũciũ reke ngwĩre kaba mũcirika ũrĩa ũraga agathiĩ na agekirĩra na agakira gũkĩra ũyũ wĩ nake na nĩ Dio terebe Ngai matithamaga kanitha no atũraga ũhũraga kuma rĩrĩa aingĩrire gũkũ ndũĩ rĩu no maruta makĩingĩhire o mũgeni oka rĩu rĩ tarĩu nĩ tũrarutaga ciarĩ cia mathiko marĩ ta mbaya tũgatuĩka tũrute makia wa mũrũrũ rĩu ningĩ marauga tũrute ma mũthinga rĩu maruta nĩmo maingĩhire na gũtimenya akũrĩithiaga nawe nĩ arutaga ndarutaga agacoka agetera ũtangathĩ agathiĩ akauga rĩu nĩ mwaigua harĩa mũtungatĩri auga inyuĩ merĩ mati maingĩ niĩ nguona andũ ngetio 5 no nĩwe 5 ndakaruta nginya we 5 ndakaruta Ngai
Ene munanu wala David akiuga Diotereve akunyarire gethiini he mundu rauga ati hau ha mathiko nio haranjaka ati akoragwo na mbara nginya mathiko-ini ni ukuire nduriho Diotereve na gutigaga Moga na mutigaire ara na mutimia omwe uraendete muno ne mangira njurire makiandika hau niki Wangui uria wa murima uria ri ndo wake ni wake watu wake nake kuwa githie kumenya muci leo ningi nona kana karageta kwa Wangari karia kaburabuliki gatuke burabuliki ucio ne wake ona kau no gake ni twa mutimia omwe ara ne nginya mataro imirai na be matinge kiyumiria he mundu utari kindu nundu atari kindu angire kanyamburi ne mangi okiri yothe inyola wana ikuru tekinya ya ikuru angire go na no muka ni muko nake ni amoi othe na muri akwire na turaiganira Lecho aratwira Rose di praise na Bishop Gitonga ni mundu wakaga muno amen ni gutheka guku mundu reto Damse arauga ni horo munene ucio na agakiuga mwisawa sana mundu reto Ise Tito arauga Rose di praise amwe na Bishop ni mundu kenagia muno na nikakwira God bless you our first lady first lady area first lady le horo Leta maneno fatire. Arauga ui horo cio ni muthaka uthakarire na ithu tugakwira thank you sana uguo niguo tugikenaga guku mundu retwa Blessed Yune arauga ni ndaigua uhoro cio wa mundu gwitwo Diotereve ni gathuri koru ni kari gathuri gathuri ndarenda Cristiano ni araiga ta Cristiano nyumba-ini ya Ngai na kadathiaga na ndathiaga nikabangithiite ndathiaga eku na koragwo ahanditwo ni Shaitani ku athukie yake athukie nikiona thina wa revelation igo atiriri ni nje muriega no ni kuri amwe athunagogi ya mucukani metonyereirie thina wa kuguorerio kuri amwe athirizi wa mucukani metonyereirie thina wanyu ni kuri Shaitani ari kanitha wake na ni ari andu ake na ni amatuma kuri ithue no makorirwo ni Johana Batu veiro athia kamu akaguoria akakuga uria twicambagia urecia muthuri ucio na ni muthuri wani mukuru aikariyo guikari urecia gathuri gaka muikarithia atia agakinya kwere ukakuora twicambagia ruci kayo toy kula ndo matwetagirira kinya kanitha-ini ona corona ndirateithirie twathika kugithanagia ureka uguo mundo ukakuithia ruci ndakwiriga oi mutungatiri oi moturathima Ngai oi magenete mai leke ngwire kigo ki wahunja kindathimite Diotereve thake ri akoni riu maharia murango-ini akauga no uria manyita moko ndagika nyingi makoragwo hamwe haiya ndona ndari aramurekia atoka akunya mama athi araririndia ndoramona aya ababekaga uguo ndoramona kumba ya manyitanire ri matimararekania niki kimarerana na mario eri nikio Johana niko gakuga kamuru gaka ri uria gatucambagia niko ni uria gatujagirite aine nguga uria gatucambagia ni amenya mathaa maitu ni mathira wewe ukorwo na tini Lora Oya mundu wa mathaka wa urahinya na kamuhinya ga mathaa ndakinya guka Nendo aragia inde inene no ndu aragia githekagia ndu riu mathaa ndu menya magithira ndurore thaa agirire ri kuma nigucenjia ka mathaa maya gatha inya na nginya kero ni thira na riu ikoragwo igire na mathaa mangi oi ndekeiga ule nda kagatha mugwanja nginya thaa inyanya thirauga icio ni irateng'era riu ndingi wacenjerio kumenya na nginya kenda ri ingĩ nĩ irateng'era nacio nacio nĩ irateng'era ndũgĩtware nĩ ingĩ mũndũ angĩthondekerwo wathi aroreri aje ni mathaa marĩkũ mega matangĩteng'era ithaa rĩmwe rĩathira na ndagĩka icio nĩ ũgũthekia ũrathekia andũ Ngai ona marakiuga atĩ mathaa mau nĩ mathiranga nĩ makwendaga
nä ho kwenda gå thoma na nä å kå rä kä tie ona kama igera muime kanitha raini 11 ndio guthoma ya muico murata wakwa ndukae kurumirira maundu moru thomagirira maria mega niguo muthura wika wega ni wa Ngai amen no ria wikaga uru ndari ona Ngai niguo oguo ndio tereve gatire kona Ngai gatire kamuru ne ucambia tungatiri ucambia tata Monica na yune ona kuri mundu tuna na rusi no go maratheka ni makomendo batira menya bibi mathiambe aturi amwe turi gya ndu gina ndu amuci todo ni araje ni go kushambia no tu utare wathi kunywa cai handu makauga handa go mukawa na mona kiuma handu hagucoretwo nyamu cia mbura kinangiri ria goka kwanyu ninga goro tucambagia we niguo Ngai witũ mũrathime mũno amen mũrata wakwa ndũkere gwĩka maũndũ moru niguo tondũ thomeka maũndũ moru matirĩ mona Ngai no thomeka maũndũ mega acio nĩ Ngai niguo na Ngai nĩ akamũhe mũcara amen na ndio tereve no gakarĩhwo ũru wekire mundu retwa Tito arauga nĩ mamathaa mau nĩ mathianga na niguo mũratũrathima muno show you ma moto amen geithiria Bishop Gitonga nimegeithika sana ndika my sister kau nikagio sister ndageithika muno gwitwo Eunice kana we Esi Tito ndi wa your sister ni uria mukuru God bless you gakendete show yaku muno no rĩu no kae gukorwo gagikunoti ni gatingĩmenya andu rĩu gakĩrĩ kanini no rĩu nĩ gatiroĩ no rĩu nĩ kamenya itigo njigua gũkĩrwo no rĩu no amenya mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya gũkũ twĩna Bishop Gitonga tũgĩkenaga ũguo madio terebe niwe mũtwĩroreire no agũkũ matikoragwo rĩu aya Sky Cable gũtirĩ dio terebe dio terebe ciĩna gũkũ nja gũtirĩ no madio terebe mothe marĩa makoragwo metereire downfall ya mũndũ wa Ngai niguo no tũgũgũthitanga no tũkoiga nĩtũkwĩra Ngai ũrĩa mũtũnyarire tũkwĩra Ngai ũrĩa mwĩkaga Bishop tera andũ aya ũhoro wa Sunday mũrori wa Sky Cable TV nĩ njũĩ nĩ ũtwendete na tũrũmagĩrĩra mũthenya wa Sunday tũgakorwo na gĩthomo kĩnene mũno kũrĩa Hunters Kasarani Hunters Kasarani wĩ taũni rĩ nĩ 17 ati mũrarĩkia 8 nĩ handũ mũrĩkie thaa 10 nĩ eroreri rĩu rĩ management nĩ negero message ici tondũ rĩu ndĩrona rĩrĩ ndĩrona nginyagia message ndarĩ kwona ndũ WhatsApp ona ndigera gũcithoma nĩ nyingĩ mũno angĩ maingĩra kwa WhatsApp management ĩrorendetwo ĩno mathaa matiraigana management na tondũ gũkũ nĩ mũciĩ rĩ na mamu nĩ mũrata wakwa rĩ na brothers my brothers mũthondekere ndeto ici mathaa ma nĩ manini thaa 8 nĩ ithaa rĩmwe nĩ inini mũno rĩu tũthondekere ni ũhoro ũyũ na tũgĩthiĩ mathaa 3 ĩrĩ tondũ ningĩhota gũtenderia ũndũ ũyũ nĩ tũrabatara kũgĩa na mahinda ma kũhoya na kũhoera andũ maingatĩrwo ndio terebe na kuoya raini na gwetha raini na kuoya raini tarĩu mũthĩ rũciũ ndamũkĩra mũcirika ũmwe ndakenai ndĩrahoire mũtumia wake mũthĩ mutumia ukakĩnjĩra Ngai mũthuri wakwa nĩ orĩte kwa mũhiki ngĩhoya nĩ orĩte kwa mũhiki thikũ nĩ orĩte kwa mũhiki na thimũ taroya niĩ ndahoya rĩ mũthĩ ndamuonire kwa Mũrang'a ngĩmwĩra oka na Ngai nĩ anjarĩria mũthuri waku ndarĩ kwa mũhiki arĩ erĩtwo nĩ dio terebe amwĩraga arĩ kwa mũhiki ngĩmwĩra mũthuri waku arĩ rĩrĩ arĩ kwa mamiguo nĩ kuorĩire gwethaga thayũ akĩina thikũ ithatũ rĩ mũthuri aracoka mũthuri ararwo atĩrĩrĩ arauria nĩkĩ ũtarahũraga thimũ ndakĩrirwo nĩ ndungata ya Ngai kũrĩ ũrĩ aya nĩkĩ itandagĩkwarĩria ndahorere acoka arorĩirwo ndĩkũrĩ kwanyu Mũrang'a kwĩ mamiguo aramaka mũthĩ aramwĩra atĩrĩrĩ no nyende kuona ndungata ĩyo rĩu kaĩ mũthuri tuma naye kanitha kĩroko na nĩ agoka Sunday
kana njia ndio hakuhonoka. Amen. Tondu Ngai gakuonia biũ kũrĩa ndĩrarĩ na nĩingĩkora mbara-inĩ. Nĩguo. Na njia ndio ndĩrĩ gũthondeka nyũmba yakwa mũciĩ. Amo surprise. Yathia kamu surprise. Mũthenya twahoya nake na honoka. Kaire tugahonoka. Othe marĩ kuo Sunday. Amen. Amen. Ũgwetha kuga atĩrĩrĩ wĩ taũni rĩ nĩ 17B. Ngari cia mwiki Kasarani Mwiki Road. Oko ni ngari yaku ri ikira nguo Kasarani Mwiki Road. Kasarani Hunters. Turi oro haria kianda wakinya Hunters ri ndoria ndo nduthi. Umere ndira guthie 680. Hete ku 680. Ukure horo hau. Ukure horo hau. Wigithura iri wagira Roizambuki. Haria hareri. Do harukira hareri dasha ha mwalimu wakinya waya nduthi hareri ri merejige 680 thutha ndagika 20 ri warigwo niki wari ha ukinyire githura aya ni ukinyire ni na ndio akona andu akuri akarugia ni magoka twakona mutugatiri twamira kuma Nyeri na ngigi mundu uthi kori na thutha uyu so githomo gako gicikite gucika. Amen. Thank you sana murori wa Sky. Ukijirikana ndo mahe na maola ri makakuhurira na to akona Rose Please oyo urona to akona cikwa kamitha to akona yune simukere na nio mako magitungata du dade no urona hane muhujia na ni agatutungata muthenya ucio na no ngoya raini na ni agaraini na neinaga Leu tato goka ngira twara ini yaku na ruari irathi atia leu go moka mulego geni nyuothe na be kuhe no gikora ni ukahurira tukanyitana 0728 713 364 0728 713 364 ando Airtel andika hau ona kama mukagoya tandika au 0736 028 119 0736 028 119 Nadi kana lozi no baya gudo no mohora kwa kolege aya kwa 0721 789 176 good 0721 789 176 mugikora njira ni ngamwirira. Thank you. Ngai witũ mũrathime na tũkũmĩre dio tereve nĩ ndĩigua kũmahoera mwathani thwa maroho maitũ nĩndacokia ngatho no watwĩrire ũhoro wa Lavani no watwĩra mũno nyina wĩtagwo dio tereve mwathani tũkũmĩre andũ aya to nĩ ingĩ mũno mateng'eraga mbere magathi magatũthũkĩria mathiaga mbere makahinga njĩra mathiaga kũrĩa tũhetwo gĩtĩo magatũcambithia tũkaimũkĩra tũgũthiaga kũheo mathiaga kũrĩa tũkombithagio indo magatũtirehaga tũkaga gũkombithio rĩngĩ mathiaga kũrĩa tũngĩathĩkwo wĩra magatũtirie hokeku tũkaga kwandĩkwo wĩra ndahaya mothe andũ mateng'eraga mbere magathi gũtũthũkĩria rĩ ũromakũma Jehova ũrotũkũmĩra dio tereve ũrotũkũmĩra mũndũ wa gũtũnyarira makanitha-inĩ maitũ tũmunyire roho wa dio tereve ũikie nja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mũtũra muoyo tũrathime no twambararie arĩa arũaru ndamohera kũhona arĩa mena mathirĩ ndahaya Ngai agũteithie kũmarĩha arĩa othe arũndethi ndahaya mwarahũrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twarandocokia ngatho. Amen. Oni thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya ni uguo wagikorwo ugitunyitiriire na ugakorwo hamwe na ithuĩ gũkũ kwa Sky Cable TV Kenya ni ndagucokeria ngatho tondu we wi wa bata ni tondu ni ukoragwo ugitufuata o uria wothe turagika na ugikwira Sunday tugagicemania kuria Hunters 680 wahurira mutungatiri ona kana uhurire na uhurire kwa kamitha andu acio othe ni magagikorwo magiku direct kuria tukagikorwo muthenya wa Sunday ninge tolos praise na mbere ya njugite de God's favorite material they komi twena sifa na kuabudu goko niko sifu na kuabudu na andu aria maroka ni andu anointed wamepakwa mafuta koguo wikare mitambo-ini kuria ndukaiguage okinoga ni tondu undu wothe wikaga ni ukarihwo. God favorite material. God bless you. Amen. Wekai waire kono ta se chagia. Okay, kewe diwa koro.